Mothi ni muthenya wa gatano ni mweri 14 mweri wa Februari. Tukirora gatheti uria ciandikitwo muthenya wa umuthi, gatheti ya Taifa Leo ni yandikitwo maundu ta maya: tujihadhari tusije tukageuza Kenya hifadhi ya wahalifu sugu. Maafisa kamwe wasihurumiwe, watiwe adabu. Undumakuwili wa bunge, Babu ndio umesaidia Sakaja aidhinishwe na Raila Odinga. Wakulima wa viazi wafaulu kwa kuungana kujiinua kimapato Kuresoi. Teknolojia ya kisasa inavyobadilisha kilimo cha kahawa hapa Kenya. Gazi ya mazishini, familia yatakiwa kulipa milioni 1.5 Kakamega. Mama awanyonga wanawe watatu na kujiua Nairobi. Koome akanya majaji kuchelewesha stakabadhi za maamuzi. Sifa isiyofutika ya Aga Khan hapa duniani. Raila roho mkononi, Sadik ikiunga mpinzani wake uchaguzi wa AUC. Waitito jela miaka 12 au alipe faini kubwa. No horosho ni guheto wa gatheti eno agikirwo bica yore wakiri governor wa Kiambu Ferdinand Waitito agikirwo macegera moko ne kandikwo mahabusu baba yao. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waitito, baba yao, jana alikabidhiwa na maafisa wa magereza kuanza kifungo cha miaka 12 baada ya kushindwa kulipa mara moja faini ya milioni 53.6. Aliyekuwa gavana hukumiwa kifungo cha miaka 12 jela au faini ya milioni 53 kuhusu tenda ya mamilioni, huku mkewe akihukumiwa kifungo cha mwaka mmoja ama faini ya nusu milioni. Haya, rugano ro rutogoletie gatheti ya People Daily. Rugano ro page 1 gatheti ya People Daily. How Waitito stole to 21 million. Siore Waitito afolire kanoli ahotire gwicebia na ciringi milioni 221. Gatheti ino gahithurania maundu ta maria maratemanitio kure igoti-ini. Ne koigata Waitito ahothirite kambuni ciake kiumbe. Uguo niguo mbeca ciokaga inyong'ondetwo igatwarwo kambuni ino, na kambuni ino enge macogerero ni ati haha mbeca cia muingi ni ciacokire kunywa mai. Nionetwo na mahetia na agacoka agakundikwo kiho kia miaka 12. Riboti ni roiga Waitito ona rucine ruru ukirira njera tondu ni kwakiraire. Riu ni rugano rwa page 1 gatheti ni ya People Daily, gatheti ya Daily Nation, rugano rwa page 1. How Raila AUC vote will shape 2027 race. Gatheti ni raria maundu maria twetereire muthenya wa rucio wa Jumamothi hindi ni gutugakiko tukimenya kana Raila ni akinyanira gukorwa agitongoria committee ya AU. Ithurano ni cia muthenya wa rucio. No uria guguthie Raila hotwo kana hotane, gatheti ni ratariria uria ithurano ici cia AU igwikorwo igicenjia siasa cia mwaka wa 2027. Ahotwo ni gugiko na moimirira megie siasa cia guko bururi-ini, ahotana no gugiko na moimirira na mibango mieru ya gisiasa guko bururi. Maundu macio magataririo ni gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard, kick out Wetangula. Gatheti ni rataririo horo wa ithuguda ria kuigatithio gwa speaker wa bunge na Moses Wetangula. Kaundu gaka ni kanyitithitio thinga na njatokano nene muno ni cioneka ni undu wa maundu maya magucanirio ni aige ne wanyinyi kuria bunge. Igoti ni roigite mugano wa Azimio niguo wina wige, nona ke speaker araga kwathikira kana aracoka gukararia igoti. Araiga oringi mugano wa Kenya Kwanza ati niguo wina wige. Riu maundu maya mothe ni macogereire mwamukano munene muno ni kuratuika kwina ithuguda ria kumwigatithia. No kiundu giki gigacoka gikoya mwerekera wa gikabira. MPs a Western makoiga mundu wao ndakahutio, mundu wao gutire kundu arathie. No riboti ingiona ni iroiga mundu uria urenda kwigatithia Wetangula ti mundu ungi ni president mwenyewe. Macio mothe ni guka nigetha gutaririe no twambiririe na ndeto toria iratamburukio ni gatheti ya Daily Nation. Muthenya wa rucio ni gutukamenya wega kana Raila ni gukinyanira itanya-ini riake ria utongoria wa AU kana aca. No gatheti ni roiga uria kurithie ithurano cia AU ni igwikorwo na moimirira manene kuri mwerekera wa giuteti guko bururi-ini, na muno ni iricogereria mibango na ngwataniro njeru mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Ataramu a maundu ma gisiasa ni maroiga ati mundu umwe ucuthirie ithurano ici na njira nene muno ni President William Ruto. No ririkane William Ruto akiri muikia wa
kura githurano-ini giki kia muthenya wa rucio tondu ni ma president na mabũrũri ma Africa magikorwo magĩikia kura no thengia wa president angĩmacũthĩtie kũrĩa Addis nĩgetha mone ũrĩa maũndũ megũikara nĩ hamwe na deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua o ũndũ ũmwe na Kalonzo Musyoka. Raila arang'ethanĩra na mũndũ kuma bũrũri wa Djibouti na hena ũngĩ wa kuma bũrũri wa Madagascar na angĩkagwa gĩgakorwo kĩhana tarĩ kĩũndũ gĩa kũmũhuhũra. Kũgwa gwake nĩ ta kũhuhũrwo na njĩra nene. Ang'ethanĩri ake a gĩsiasa Raila agwa nĩ mariugaga atĩ Raila hĩndĩ ciothe nĩ mũndũ ũtũire agwaga gũtirĩ kĩndũ angĩrũgama ahĩtũke na ningĩ aya nĩ magagĩcoka makĩoya kanya gaka karĩ kaũndũ ga kũmũhũra nako gĩsiasa na ngathĩti ĩno roiga ningĩ akĩhĩtũka gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkũhana tarĩ kĩũndũ gĩa kĩmweheria siasa-inĩ cia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũmenye Raila agwa aroka aingĩrĩte siasa-inĩ hiũ cia Kenya koguo andũ arĩa mangĩenda Raila akorwo akĩeherera siasa cia bũrũri wa Kenya aya nĩo mangĩkorwo makĩenda akinyanĩre kũrĩa kwa AU. Raila athurwo tamu yake ya mbere ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ nginya mwaka wa 2029 tamu ya mbere kana tamu ĩmwe thia mĩaka ĩna koguo angĩkorwo nĩ gũthurwo tamu yake ĩgathiĩ nginya mwaka wa 2029 na nĩma ona AU no athake siasa cia mwaka wa 2027 no ririkane AU ndabatiĩ gũkorwo akĩingĩrania na siasa mũno koguo na angĩkorwo nĩ agathaka siasa cia 2027 ndangĩcithaka AU ũrĩa angĩcithaka gũkũ bũrũri-inĩ. Oho Raila no atige ateti aingĩ kwanja muno kũrĩa mwena wa Nyanza Western na kũrĩa gĩcũa-inĩ no amatige mahana ta ciana cia ngoriai tondũ nĩ kũrĩa ateti matũire mathuragwo gũtarĩ ũndũ ũngĩ mekaga mathuragwo tu no ũndũ wa gwĩtua jeshi ya baba moigaga atĩ nĩ marũgama na Raila Odinga na Raila eko nĩ maiyũkĩtie magakorwo nĩ mathuragwo gũtarĩ ũndũ ũngĩ marĩ meka o tiga kuga atĩ nĩ arata Raila Odinga acio nĩ megũgĩkorwo me hairũ. Hihi ona kĩama kĩa ODM no gĩgĩkorwo kĩna ithĩngithĩ itarĩ cia kawaida. Raila akoretwo ahana tarĩ we kĩama kĩa ODM ndĩrĩ yatua matua Raila atariho na ODM ndĩrĩ yarũgamia mũndũ ũngĩ kũhũranĩra o president mĩaka yothe ODM matũire marũgamĩtie o mũndũ ũmwe tu na nĩwe Raila Odinga. Tayari nĩ kwambĩrĩirie kuonekana ka kwĩna njatũkano thĩinĩ wa ODM. Raila angĩkorwo nĩ gũkinyanĩra kũrĩa kwa AU maũndũ maya mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria kwĩ president William Ruto. Ũhotani wa Raila Odinga nĩguo ũndũ ũrĩa mwega mũno ũngĩmũhanĩkĩra tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩkorwo gĩkĩmũthikia mbere kana kũmũteithĩrĩria siasa-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ruto nĩ aramereria mata mũno nyiti mbaru wa Raila Odinga mwena wa Nyanza na mwena wa Western o hamwe na kũrĩa gĩcũa-inĩ na itanya rĩake nĩ Raila athiĩ AU nĩgetha acoke amume na thutha nĩgetha mũgae kũrĩa mwena wa Nyanza na kũrĩa kũngĩ Raila akoragwo akĩnyitwo mbaru. O president nĩ arenda Raila athiĩ AU nĩgetha eherie jamu gũkũ ũteti-inĩ wa thĩinĩ na mũno nĩgetha Raila akaigua hena bata wa gũcokia guoko kũrĩ President William Ruto mwaka wa 2027. Hatirĩ nganja kana hatarĩ nganja President William Ruto nĩ arĩganaga mũno Raila angĩkorwo nĩ gũkinyĩra kũrĩa kwa AU na ndũmĩrĩri hĩndĩ ciothe athiĩ Nyanza ĩrĩkoragwo ĩrĩ ĩno nĩrifanya baba rais wa Africa gĩkĩ nĩ kĩũndũ president arĩtangathaga nĩgetha andũ arĩa maiyũkĩtie Raila makorwo nĩ mekũmũiyũkia. Raila angĩkĩhotwo kũngĩthiĩ atĩa? Gatheti nĩ gatarĩria Raila angĩhotwo nĩ gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ na ahota gũcoka na marũrũ ma kũgwa marũrũ ta maya mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na thigithigi mũndũ ũrĩa ũngĩthigithwo nĩ marũrũ maya ma Raila Odinga mũndũ ũcio nĩ President William Ruto. Ona angĩhotwo Raila no ambĩrĩrie kũruta mĩkana na ambĩrĩrie gwĩtia indo na ambĩrĩrie gwĩtia itĩ ingĩcoka kuoneka kai kũrema. Ona gũtirĩ nganja ciĩho hihi angĩhotwo angĩoka ambĩrĩrie kuga maheo haki yao na ambĩrĩrie kuga kũrĩa mbunge igoti nĩ rĩratuĩte atĩ nĩo mena wĩingĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩũka kĩambĩrĩirie orĩo tondũ tayari mbũtũ yake nĩ ĩronania ndĩiganĩire na itua rĩa speaker wa bunge atĩ gũtuĩka nĩ wanyinyi. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩgĩcoka gũtuĩka mũrigo mũnene mũno kũrĩ President William Ruto o rĩrĩa ena ũritũ mũnene wĩgiĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ President Ruto nĩ atete Mount Kenya yothe na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkorwo gĩtigarĩte gĩkĩene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũririkane Mount Kenya yarĩ kĩũndũ gĩa bata mũno kũrĩ President William Ruto nĩyo yamũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene na Mount Kenya ngathĩti ĩno roiga yorĩire Ruto o gatene no ihagũra rĩa Rigathi wa Gachagua rĩokire kũharagania maũndũ me mothe. Rĩu ona president gũcera gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo kĩna thĩna. Tene president ndaraikaraga atacerete Mount Kenya gũkũ nĩ kũrĩa aratungagĩrwo nyĩmbo gũkũ nĩ kũrĩa aratungagwo ta njamba nĩ aronagio wendo mũingĩ no thabarĩ rĩu nĩ inyihĩte biũ Mount Kenya na ona thabarĩ no tuga itikoretwo kuo kuma hĩndĩ ĩrĩa ekirwo thoni kũrĩa mwena wa Embu. Rĩrĩ nĩ igongona rĩrĩa mathiĩte na Uhuru Kenyatta na Rigathi wa Gachagua rĩho igongona rĩa kanitha wa Catholic. Hĩndĩ ĩyo nĩ acokire gũcemania na thoni cia kugĩrĩrio. Kuma hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ciake nginya cia macakaya nĩ ikoretwo ikĩregwo nĩ andũ na he hĩndĩ ona aranengeranĩte mũcango wa ciringi mirioni 1 kanitha-inĩ
athire kore mwana wa mathira na mucango ucio uramukirirwo na heho nene biu ona gutire mundu ahurire ruhi nikio president atakoretwo agiuka giciuni kia Mount Kenya ni gwitigira thoni ogwo president ndagietha thina wa Raila Odinga ohiriria ena thina munene gicigo-ini kia Mount Kenya mau ni maundu mangikorwo mamutindikiriirie kona-ini undu ungi wa bata haha Oburu Odinga muru wa nyina na Raila Odinga ni aroiga ati Raila no akorwo ni akarugama rita ria gatandatu aroiga gutire kindu kingi mugiria gukana rugama ithurano cia mwaka wa 2027 andu othe haha ni mareciria uyu ni mukana wa Raila Odinga waigo Oburu akiaria ni Raila oraria koguo andu othe haha ni mareciria ati uyu ni mukana wa Raila Odinga ni arera andu ingigwa no njuke na njoke bũrũri-inĩ nĩgetha njethe gĩtĩ kĩa ũtongoria mwaka wa 2027 nĩ ta ndũmĩrĩri ĩratũmwo atĩ ndiroka kũrũria no mĩario na ya Oburu oho ne tuthurete debate nene togukorwo Oburu arenda gutuonia ati ona Raila hihi angihotana muthenya wa rucio no acoke agacoka guko bũrũri-inĩ nigetha akorwo agietha gĩtĩ kĩa ũtongoria mwaka wa 2027 na Raila no eke maũndũ ta maya ahotane kũrĩa kwa AU no ihinda rĩa kinya rĩa gĩthurano rĩu ningĩ ime AU acoke guko bũrũri-inĩ no mũno ningĩ Raila angĩthiĩ AU no ende kũhorera tondũ mĩaka ona yake nĩ ĩgĩthiĩte na ũndũ ũrĩa wĩ guarantee nĩ ati Raila ahotwo nĩ nginya akarũgama mwaka wa 2027 na Raila hihi angĩkaga kũrũgama no akĩrũgamia mundu no kiundu kiria kingikorwo kihokirene ni Raila kurugama gwetha giti oro ringi na kiundu giki ni kiria President William Ruto aretigira muno koguo mundu uria ungikungwira uhotani wa Raila kuria kwa AU gukira Raila we mwenyewe ngatheti ino raiga ti ungi ni President William Ruto ihinda-ini riu campaign team ya Raila Odinga kuratuika riu niguthetwo ni Butwa thutha ya wa ngwataniro ya mabũrũri ma mũhuro wa Afrika yetagwo SADC kuga ati mabũrũri mau mothe riu me thutha wa mũhũranĩri wa kuma bũrũri wa Madagascar ritwa rĩake etagwo Richard James Radria Mato na kuratuika ati ni kwiritwo kana ni kuonagwo ati kĩhĩtahĩtano gatagatĩ ka Raila Odinga na Muhammad Ali Yusuf wa bũrũri wa Djibouti no ikinya rĩrĩa SADC rĩa ati ni magakorwo makĩrũgama thutha wa mũndũ ũyũ ũngĩ wa kuma mabũrũri maya ma mũhuro wa Afrika ya mũhuro gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrona nia nĩ kĩritũhĩtie mabũrũri maya mothe ũririkane SADC nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri matanyihĩire 16 mbere mabũrũri maya ma SADC mararĩ na andũ erĩ he mũndũ ũyũ wa Madagascar na nĩ harĩ na mũndũ ũyũ ũngĩ wetagwo Anil Gayani wa bũrũri ũyũ ũngĩ weherire no rĩu hatigarĩte o mũndũ ũyũ ũmwe na nĩkĩo maroiga atĩ nĩwe megwĩkora makĩnyita mbaru ũyũ wa bũrũri wa Mauritius Raila tayari kũrĩa bũrũri wa Addis Ababa na ngathĩti ĩno roiga Raila akinyire mũthenya wa iyo thutha wa gũtirĩra kambĩini yake aratirĩra kambĩini ciake kũrĩa Bujumbura bũrũri-inĩ wa Burundi kũrĩa aracemanĩtie na president wetagwo Evariste Ndayishimiye muthenya wa ira utuko ngathĩti ĩno roiga Raila aratindire mĩcemanio na ĩno nĩ mĩcemanio ĩrĩa aracemanagia na foreign affairs ministers arĩa magomanĩte kũrĩa Addis kuma mabũrũri matiganĩte na muthenya wa mũthĩ nĩ kũratuĩka Raila nĩ etereire ma president marĩa magomanĩte nĩgetha agerie gũkorwo agĩthaithanĩra ndagĩka-inĩ ya mũthia koguo nĩ etereire ma president matagomanĩte gũkorwo magĩikia kura muthenya wa rũciũ nĩ agũgĩkorwo akĩmacema nĩgetha akorwo akĩgeria kũmaiguithia ndagĩka-inĩ ya mũthia Korir Sing'oei PS wa foreign affairs we nĩ aroiga mena mwĩhoko mũnene wa ũhotani wa Raila kũrĩa Addis Ababa na akoiga atĩ to nginya mabũrũri maya metagwo ma SADC meke ũrĩa merĩtwo nĩ mũngano wao hihi mabũrũri mahota gũikia kura na ũrĩa mekuona kwagĩrĩire no haha ũririkane ti hahũthũ tondũ mabũrũri ta Tanzania na bũrũri wa DRC mothe me thĩinĩ wa SADC na ningĩ ũririkane nĩ mabũrũri me thĩinĩ wa mũngano wa EAC bũrũri ta wa DRC nĩ wonanĩtie mang'ũrĩ na bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa Kenya kuoneka kaĩrĩ mwena wa Rwanda hĩndĩ ĩno makoretwo atĩ Rwanda nĩo mararũithia mbara kwao makĩhũthĩra itoi iria ciĩtagwo cia M23 ũguo andũ ta ya Kongo no marũmĩrĩre mwerekero ũyũ ũrutĩtwo nĩ SADC o hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto etanĩte mũcemanio wa thayũ kũrĩa Kongo president wa kũrĩa bũrũri wa DRC nĩ ang'athĩirie mũcemanio ũcio na akĩoneka kangĩiyũkia mũcemanio ũrĩa wetĩtwo nĩ mabũrũri maya ma ngwatanĩro ya SADC Tanzania ndũngĩmenya wega kũrĩa mangĩroria kura yao koguo ici nĩ ithurano cingĩkorwo irĩ nditũ tondũ kũrĩa andũ me thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa SADC arĩa angĩ me mũngano ũyũ wa EAC na he mabũrũri me thĩinĩ wa mĩngano ĩno yerĩ maũndũ mahota gũkorwo nĩ maritũhĩra Raila nĩ ũndũ wa mwerekero ũcio ũrutĩtwo nĩ mabũrũri macio ma Afrika ya muhuro ngithie na mbere na maria me ngathĩti-inĩ ĩno Aruna Deputy President wa tene Rigathĩ wa Gachagua thĩinĩ wa Senate rĩu nĩ magũthĩtwo icuti nginya nja nĩ kũrutwo marutĩtwo thĩinĩ wa kamĩtĩ cia hinya iria maratongoragia Senators Joe Nyoto Karũngũ Athang'o James Mũrango John Methu o ũndũ ũmwe na Kanaseki othe nĩ maikĩtio nja Nyoto ararĩ mũtongoria wa kamĩtĩ ya hinya kana kamĩtĩ hinya mũingĩ kamĩtĩ ya gĩthomo Thang'wa nake aratongoragia kamĩtĩ ya barabara Seki aratongoragia kamĩtĩ ya wonjoria Mũrango kamĩtĩ ya ngirigaca nake Methu ararĩ mũtongoria wa
wa kamiti ya migunda thang'wa riu atwaritwo kamiti ya devolution na kamiti ya wonjoria memba wa kawaida riu tuwe mutongoria wa kamiti ino othe niguo mekitwo nyutu agatwarwo kamiti-ini ya migunda na kamiti iretagwo ya procedure and rules kana kamiti ya mibango na mawatho nake Murango agatwarwo kamiti ya githomo na environment no matwaritwo memba a kawaida mbere senator wa Laikipia witagwo John Kinyua niwe waikitio nja wa mbere nieheretio kuma kamiti-ini ya utungata wa bunge kamiti ya PSC na ithenya riake rikineo senator wa kuria nyene witagwo wa Matinga nake ni kiheo aheagwo ni undu wa gukorwo ni ahagurite Gachagua ni kuratwika umwe wa aria mari mibango-ini o mbere maundu maya matari maroka mibango ino ya mbere ya kwagurwo gwa Gachagua mundu umwe wari mibango-ini iyo ni senator uyu wa Nyeri o witagwo wa Matinga nikio Kinyua eherio uyu wa Matinga acokire kuheo kiheo gia gukorwo akiamurwo thiini wa kamiti iyo othe aria maingatithitio ni arata Gachagua kana aria maregire gukorwo magithie kuria bunge gwikia kura ya kumwingatithia na maundu maya mahota gukorwo magithie na mbere ona kuonekana kuria thiini wa bunge nene na turio hau Utho wa President William Ruto na Rigathi wa Gachagua niguo kuratwika ati ni utumite kiama kia UDA kiage kubanga ithurano cia macinani gicigo-ini kia Mount Kenya kundu kuria kungi ni marabanga ithurano cia kiama cia macinani no maundu maya ni mateireirio gicigo-ini kia Mount Kenya county imwe cia Mount Kenya ni gwatwikite ati ni igwikwo githurano hindi ya itena ria keri kana phase 2 ya githurano giki gia kiama kia UDA ici ni ithurano iria ciateireirio mwaka muhituku hindi ria kwagire na mirurungano ya Gen Z mubango wari gukorwo na ithurano kuria Nyandarua na Tharaka Nithi gucoke kurumirirwo ni Kiambu Meru na Murang'a o ndomwe na kurigiriria na Nyeri Kirinyaga na Laikipia no mubango-ini mweru gutire county oro nemwe ya Mount Kenya igwetetwo maundu-ini megi githurano kurerwo horo wa ithurano kuria mwena wa Makueni Kajiado gugabangwo Turukana Githii Nyamira Bungoma Migori Siaya o ndomwe na county ya Kisumu Mount Kenya gutire handu igwetetwo kiama kia UDA ni kiroretio kiuria ni ngathiti ino makorio gitumi gia gukanja ithurano gicigo-ini kia Mount Kenya nginya thaa ici uguo no anja mareciria iria megucokeria ngathiti ino matire maraheana anja no ndeto cia abitha kiama matarenda kugwetwo ni maroiga ati kiama kia UDA ni kirona Mount Kenya gutire kindu kingioneka gia bata uguo ni thoni icio marethema na nikio matiriirie ithurano gicigo-ini kia Mount Kenya maundu gagakioneka ni macenjetie muno tondu UDA uririkane ya inagwo tarwimbo gicigo-ini kia Mount Kenya na ni toyo yahatite iti ciothe cio tongoria ni andu anyinyi muno ni andu atari mathuritwo na ciama ingi kana andu mathuritwo hi matari na ciama andu othe mathuritwo na kiama giki kia UDA maundu ni magicenjetie riu nginya tongoria kiama giki kia UDA aingiona gukorwo magicera gicigo-ini kia Mount Kenya giki ni kindu gitwikite kia kumarema matikoretwo magithie icigo-ini matikoretwo magithie ona micemanio ya guteti ona president we mwenye ni akore twagithema gicigo-ini kia Mount Kenya mwaki uria wi Mount Kenya ni mwaki utarahoreka no muhaka UDA igeka ithurano Mount Kenya tondu niguo watho ugite kiama no maka gikorwo kina audio wa kibururi koguo no maka makorwo magika nginya ithurano gicigo-ini kia Mount Kenya no haha no mwaka mecirie uria mageka ni undu wa uthu uria uroneka wi gicigo-ini kia Mount Kenya hihi mageka ithurano mabangite mibango mieru kana hihi ona magwika ithurano morote abitha ao tutio uria magagikorwo magika no maundu maya mothe ni maundu me ngathiti-ini ino ya Daily Nation githandi na andu aititu uria riu twereirwo kihokia miaka 12 njera araire njera kuwa gitwereirwo koguo ni tarakĩambĩrĩirie kioho Waititu mohetwo hamwe na mutumia wake witagwo Susan Wangari Waititu araire kũrĩa Industrial Area Prison thutha wa igoti kũrega atwarwo thibitarĩ Waititu atwirwo ngathĩti ĩno roiga atĩ nĩ aroigĩte atwarwo thibitarĩ aroigaga nĩ mũrwaru na ndaroigaga arwarĩte kũ hihi no ko nĩ mũrimũ private mũrimũ wa mũndũ ndũgũtinda ũgĩtangathwo no igoti nĩ rĩraregire rĩroiga ambe atwarwo njera maũndũ ma mũrimũ magacoka gũtwĩrĩrwo kũrĩa njera koguo akĩraire kũrĩa Industrial Area na Waititu ngathĩti ĩno roiga ahũrĩtwo fine ya ciringi mirioni 53.5 kana akorwo agitumikira kihokia miaka 12 njera ni undu wa kwamukira mahaki kuma kuri Charles Segebuthia uria wahetwo tenda ya waki wa barabara giki kiari kiundu kana tenda ya ciringi mirioni 588 Waititu aratwaritwo njera ni undu wa kwaga faini yo koguo faini ino ndanahota kumiona orio na nikio akiraire njera mutumia wake nake ni ahuritwo fine ya ciringi 500 kana nake akorwo agithie mwaka mugima njera gerekia na ngathĩti ĩno ya Daily Nation muthenya wa muthi ni muthenya uria witagwo wa wendo ni muthenya uria arume aria mabatie gukorwo me wendo-ini mabatie gukorwo makionia atumia na endwa ao ati ni mamendete na njira ya kumahe iheo kana cieko ingi cia wendo mahinda mariho wendo wonanagio na maundu ta mahua chocolate hihi ta ndibei wine na hihi endwa gugithie mikawa-ini kuria mariagira irio nduma-ini ya micuma anga wendo ndwendete utheri no andu ni amwe ni maneka icanja manene nigetha monanie wendo no thikũ ici ngathĩti ni roiga maundu ni macenjetie ni kuratwika ati mahua mati maria matene maraheanwo kuraheanwo noti cia ngiri igakunjwo ta mahua
iretagwo manibuke yani kihova kia noti gigakunjwo wega ta mahwa ta muiretu wi haha oretwo John Muthee waroiga mwaka muthiru Valentines ahetwo ihwa riri ria mbeca ciringi 100,000 igakunjwo tunoti twa 500 igakinya ciringi 100,000 aroiga ihwa riri riari ithaka ati ario ni ria kigwa kuringika akigwa kurira ni undu wa uthaka wario ati ihwa riri ria mbeca ni ihwa guthaka ni ihwa ithaka gukira mahwa maria mangi manjuki twabe tutigana maundu macio marandeithia mutwe. Aya gatheti ya The Standard. Leo mufango wa kung'aũranio gwa speaker wa bunge nene Moses Wetangula. Mufango eno woete mwerekera mweru MPs a Western makiuga ati mundu wao gutire kundu eguthii maroiga mundu ode kuhutio ni mundu egwikarira giti kiu gia speaker na thii na bena gwikarira. No ha gatheti roiga nehe kurituha muno tondu ndeto ni roiga ati Wetangula ti mundu ungi uramwigatithia ati mundu urenda kumwigatithia ne president we mwenyewe. Ona ni kuratwika ati muthenya wa iyo utuko atongoria mwene metirwo nigetha makerwo maigatithie Wetangula metitwo kuria State House. Mucemanio ucio kuratwika wari uthio ni Kimani wa Icũng'wa na ni wari uthio ni Junet Mohamed hamwe na andu aria angi uguo muthenya uyu aya metitwo kwirwo matanuke Wetangula na ni kuonania magititwo makirwo matanuke Wetangula o muthenya uria nake Wetangula akoretwo akararia igoti na koiga ati muungano wa Kenya Kwanza niguo wina uingi kuria bunge ndeto ni iga ati Icũng'wa na Junet aria mari mathie debate thiini wa TV ya Citizen guku bururi-ini TV ya Citizen ko makiri mathie ni macokire gukanja interview kana debate iyo na makajire debate yo ni undu wa oli mo gukorwo ne metirwo kuria thingira-ini wa iregi ni kuratwika ati president ena kimako kigi nyamukano iria cigo ikorwo cio kana iria cirathi na bena kwionania cia ngucanirio cia nea aingi nea anyinyi thiini wa bunge ODM ni moigite ati matigwitikira gutunywo haki yao ni maroiga no waige ona muthenya ucio makiuma bunge ni moigaga maundu ni megucenjia na ni moigaga mahota gukorwo makirora mwena wa Munyoro ni kuga mahota gukorwo magigetha ngwataniro kana mahota gukorwo magithie kwirigathi wa Gachagua undu ucio kuratwika ni wikirite president haho ni mumakitie biu anga ni kiarona uhuthu uria wiho ni gutanuka Wetangula agitanuka Wetangula hihi no nithie ODM ati mundu uria mahetiirie ni Wetangula na mundu ucio ni acoka nake akieherio nigetha makihorere no ndeto ni riga ati Junet ni undu wa marakara maria meho ona etwo mucemanio ucio wa State House ati ndathire mucemanio-ini ucio ndeto ingi ni roiga ati mbutu ya Raila ni hitite ne koiga no nginya makurano ati nio aige kuria bunge na ati ni meguthie na mbere na mateta macio Azimio ni irabangite gukorwo na mucemanio wa bunge muthenya wa ira kwaririria ndeto eno no mucemanio ucio ni urakanjirwo nigetha mabe makorwo makirumbuya ithurano cia AU ririkana mutongoria wa kiama niwe Raila Odinga eguko kwa AU agietha gite ithurano ici ni cia muthenya wa rucio ha president William Ruto ni ho gatheti no roiga no ahoe muno nigetha Raila hituke Raila agwa eguka igirite miaki-ini ino yothe mbutu yake ina marakara na MPs ake ni maroiga no muhaka makurane ne waingi kuria bunge koguo uririkane Raila agwa eguka ambiririe icanjama o haha MPs ake magikinyitie no na tukiaragia ciege matua ma Wetangula kuria bunge gitumi kingi kiratuma ende kurutwo ni ati Wetangula ni aregire gukunja kiama giake gia Ford Kenya Musalia Mudavadi we ni aninite kiama giake na othe magakorwo ni maigirite kiama-ini kia UDA president ni endaga Wetangula ona kiabunja kiama giake no Wetangula akarega giki nikio gitumi kiria kiratuma Wetangula akorwo agiakirio miaki president William Ruto ni onaga ati Mudavadi mena Wetangula magikorwo maigirite kiama kia UDA riu uge wothe mwena wa Western ungikorwo uge wake president arenda Western ithie kuriwe igereire he mundu ungi arenda ariwe kuoya Western imwe kwemwe ti atira gwate Western thiini wake kana mwena wake no atigereire mundu ungi githie mwena wake arenda Western ikorwo yake imwe kwemwe uguo niguo president ekete giciuni kia Mount Kenya gatheti ni gatutariria president William Ruto ndoire Mount Kenya kugerera mundu oete Mount Kenya imwe kwemwe ni atwire regete ciama cia gicigo kia Mount Kenya ici ni ciama iria ciendaga guthondekwo mbere ya githurano ni aciregaga na hindi o ciama cietagwo ciama cia gicagi ciama iria tekiririe gukorwo igithie thiini wa muungano wa Kenya Kwanza thiini wa Mount Kenya ni ciama iria cionekaga iri hohe hahe ciama cionekaga itire hinya orona ke ciama itangimugia uguo Mount Kenya yaigirire imwe kwemwe na igithie kuri president William Ruto imwe kwemwe na aigira nigetha eherie ciama ciothe cia Mount Kenya iria ciena uge biu ni ambiriirie gucema kiama kia Jubilee haha niho Karini Kega na Sabina Wanjiru Wachege macokire gwikirwo miaki makirwo maingatithia Uhuru Kenyatta kiama-ini kia Jubilee Sabina na Kanini noguo macokire gwika makiuga ni maingata Uhuru na makingata Kioni na makiuga Jubilee ni athie mwena wa president William Ruto uyu wothe wari undu wari mubange wega rigathi wa Gachagua na gweta akoiga gitumi kimwe gia kumana na president Ruto ni ati president ndendaga kuigwa mundu ta Gachagua akiuga ati Mount Kenya ni gucoka
gucokanirira rungu rwa mutongoria wayo tondu hakiri-ini ciake President William Ruto oi Mount Kenya ni yake na Mount Kenya ndiathire kuri we kugerera mundu uguo niguo arenda gwika kure mwena wa Western. Arenda kuoya Western emwe kwemwe na Wetangula ni aragiria itanya riri rikorwo rigikinyanira giki nikio gitumi kimwe kingituma akorwo ni gutanukwo akorwo ni ekurio ni undu wa gitumi giki gia gukorwo ati ni aregete kubunja kiama giake nigetha uge wothe wa Western President akorwo enaguo emwe kwemwe. No na ngathiti ino igithia na bena gutariria maundu maya ni urega ati Wetangula no ahonokio bata ni etikire gukorwo agibunja kiama giake gia Ford Kenya kwa maundu make ma kuingatithio matitwetwo agiko ne gwetikira kubunja kiama giake gia Ford Kenya maundu make mathugoma igwo muhohio na ati no arathi na mbere na guthinikirerio ni kiama kia UDA nigetha etikire gubunja kiama giake gia Ford Kenya. Kwina thinikirerio cia Wetangula gukorwo akiyeheria gitini gia speaker gaka ni kaundu karagwetetwo ni Millie Odhiambo. Igoti ni rwigite ati Wetangula ndangikora mutongoria wa Ford Kenya na ningi akorwo ni speaker wa bunge. Haha Wetangula ni ho arahatiririo no ni kuratwika ati undu wothe uyu ni gubangwo bangitwo wako muthinikireria nigetha eherere Ford Kenya nigetha aikare speaker atari na kiama. Thina ni umwe oima Ford Kenya aikarere speaker wa bunge egukorwo wega ni agwa moko-ini ma President William Ruto riu no uria president arienda gwika nake no ningi thina uria ungi wiho ni ati ategete gia speaker ni ati hinya wa githirikari mena yothe ni meritu kuratwika ati arenda gutindikwo nigetha avunje kiama giake gia Ford Kenya. President ni arenda kuoya gicigo gia Western no ndarenda Western icoke gutwika ati yathire kuri we igereire he mundu arenda akorwo oya Western emwe kwemwe. Giki ni kiundu takiria gikitwo Mount Kenya kiana maria me gatheti-ini rucini ruru. Riu aciari aria mena arutwo a KCSE ni meritwo mehariririe wega mbeca cia igeranio iria thirikari irarihaga. Mbeca icio thirikari ni gutiga kuriha aciari nio maririhagira. Uyu wari mubango uyu ni mubango mwiri uria urabangwo no ririkane thirikari ya Uhuru Kenyatta nyo yarehete mubango uyu. Thirikari ya Uhuru Kenyatta nio yehereirie aciari murigo wa mbeca ciothe cia kigeranio ni kuona ati arutwo aria atheni ni maremagwo ni gwika igeranio ni gukorwo ati matire na mbeca cia gwika igeranio koguo igeranio igoka imahitukite. No thirikari ya President William Ruto ni irenda kunina undu ucio wothe murigo uyu wa igeranio uri kinyagirio kana ugucokerio muciari tukinyiha.